I, Fatuma Gedi Ali, Amemba aya 7 erũ a komishoni ya ũgai wa kĩgĩna arĩa marĩkĩtie gũthũrimwo na kũhĩtũkio nĩo mambĩrĩirwo mĩhang'o-inĩ ĩno ya kũnyua muma wao wa wĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno ya CRA kĩamũkĩra amemba aya nĩoete mweke ũyũ kũmatarĩria kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩa thirikari. The task of sharing revenues is a very political process. It's very technical on one hand, it's also very political on the other. You're gonna have to strike a very good balance between the two. No matarĩirie bata wa kũgĩa na ũiguano mwega na honge cia thirikari ta mbunge, kuona nĩ marĩ mabataraga mũno ũkinyanĩria-inĩ wao wa wĩra. The relationship you'll have to craft with the National Treasury, which incidentally is a member of the Commission, is going to be important. So, by that order, the National Treasury, the two houses of Parliament, but you have other very critical stakeholders, the Council of Governors. In your hands lies the protection and realization of one of the most transformative features of our 2010 Constitution, to ensure that there is equitable allocation of resources. Aye. Onayo komishoni ya mwanya ĩrĩa yamũrĩtwo gũthũrima mĩikarĩre ya maabitha a borithi bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga no mehĩtithĩtio kwambĩrĩria wĩra wao. It is our hope as a task force that the deliverables from this assignment will form the basis and the impetus for the current administration to implement its commitments to the stated police and the prison reform. Kamĩtĩ ĩno ĩrathũrima maũndũ megiĩ maabitha a borithi a ũtungata wa mũingĩ na arĩa a njera, ĩrongoreirie gũteithĩrĩria thirikari kwagĩrithia ũtungata na mĩikarĩre yao. We look forward to engaging the leadership of both the National Police Service and the Kenya Prison Service, the two institutions that are core, to the, I mean, core focus of our assignment. President William Ruto akĩamũra kamĩtĩ ĩno augire hake kĩũmbe na ta mũtongoria wa thirikari nĩ eheanĩte gũtigĩrĩra nĩ acenjia ũthiũ wa rũhonge rwa borithi na gũtigĩrĩra nĩ rwatĩĩka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.